Ne rocine roke ne muthenya wa gatano muthenya wa Friday handu ina ha Mike itago ndiri twaihura toka tugitiria ha kiumia muthenya wa umuthi kiugo kia mwathani thaburi 35 kamuhari kemwe thaburi 35 imwe roiga mwathani ngengana na aria marangengana nani urwa na aria mararwa nani mwathani ngengana na aria marangengana nani urwa na aria mararwa nani Jakubu atikiugo kia mwathani kiroiga ata tengengana na aria mangetheire iriamu niwe mwihoko wakwa hindi o yothe ina guku kwiragwo andu nimekinyagira ngengana na aria marangengana nani nĩ ciugo iria cirabatarania harĩ mũndũ o wothe rĩrĩa tũratũra ĩni njoto mundane muno twina muthuriti Jakubu Mwangi Jakubu Nderitu wa Mwangi karibu sana Jakubu no niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Nderitu wa Mwangi na kuma Nyeri County ndũĩtwo Kieni constituency na Rumoro itũra rĩa Agothi na hahoro ingĩmainie na kĩrĩa ngoretwo ngĩka nĩ atĩ ndĩ mũtaaramu kana ndĩ mũrutwo wa wĩgĩmainie na mahiũ oro wĩgĩmainie na irio na kĩndũ gwĩtwo ũingĩ wa mahiũ kana production na genetics kana rũciaro o ndarora handu na we murutwo kuria South Africa kai andu agithomo kianyu mathomire atia mundu nĩ horo ũgĩmainie na otorio gũtimbũrũ tangĩthoma ingana hoti wa Ngai koguo ndarĩkia Chuka University ngĩka degree ya mbere animal science and production ndacoka ndagĩa scholarship na rũhonge rwa UN FAO United that is Food and Agriculture Organization of Food and Food and Agriculture Organization ne FAO uga Nelson Mandela University ndio riu ne kuore kana urikitie kana ndiracoka gucokeria ro mweri uyu okay yeah thank you ninge ndena Lydia Kibe Wizavet Lydia Kibe karibu sana naona Jakubu aga mitabone ya mumakia karibu sana Lydia. Thank you so much. Lydia Kibe no Lydia Kibe nyimete kuria Nyeri County kuria Kieni East na tukorwo kuria na Rumoro koguo I'm a vet by profession na kuu niko turagiteithiria arimi nigetha mahote gukigĩa na more production na wĩgie nyamu na ningĩ okũrĩa mĩgũnda-inĩ nigetha tugiteithĩke tũrĩ ithuothe ukorwo wi vet tondu nitwaragia na mucwenga muria mucwenji ndaigwo kiugo horo igie management riu gukorwo wi veterinary na guthomera gukorwo ndi veterinary ni guthomera koguo ndambire wika certificate kuria Ahiti Nyahururu niko gwetagwo Ahiti Dop Ahiti Nyahururu okay Ahiti Nyahururu coka ngĩũka advance Kabete na tugikite nginya AI koguo twakiuma kuu nĩrĩo twagĩcokire tũgĩcoka rĩu mwena na Rumoro koguo tugikaga maũndũ megie guteithia arimi maga consult na kũrĩa guothe kwĩna challenges koguo arimi kũrĩa guothe marahingĩka tukamateithĩrĩria horo wĩgie ng'ombe horo wĩgie mĩmera ngetha maũndũ magĩkorwo mega so running ya nogwakia veterinary wĩra wake ũkoragwo arĩ ũrĩkũ veterinary wĩra wake ũkoragwo wĩgie nyamu nĩ kũrĩ small animals kũrĩ ngui nĩ kũrĩ nyau na nĩ kũrĩ nginya indo ici ingĩ tũ domesticataga mĩciĩ that is ng'ombe mbũri ngũkũ maũndũ macio mothe nĩ twĩkaga taru mase endaga ornamental birds
icio nä nyamå ornamental birds birds ici thĩinĩ o wa nyamũ koguo kũrĩ andũ macigaga their poultry their poultry at large koguo kũrĩ andũ maigaga ici tugaga atĩ nĩ broilers makaiga layers na nĩ kũrĩ maigaga rĩu ornamental birds ihana ta irĩ cia biacara ndamaki atĩ kũrĩ nginya ndutura ciumaga 150 ndutura nĩ ikuma 150 tondũ mũndũ aramiga nĩ ũthaka kuri mundu wendete ũthaka gwake mathina maya ma ni wona weherera kagura ndutura igaikara hari wega ukenagia riu ri icio ni 150 ostrich karia kanini ostrich kuri ka ostrich kanini ostrich ni regoro to ni kinyagia nginya 200 it is all about beauty ungieherera mwena ũrĩa wa matumbĩ ũhoro wĩgie nyama kuri mundu wendete kuona ũthaka gwake koguo rĩu wamiiga harĩa ũguo ndũngĩmakio nĩ bei ngui ona ngui ati kwĩna ngui rauma nginya 100 ni kwĩna nginya ngui rauma 100 kũringana na mũthemba nĩ ũrĩkũ kuri andũ mendete ngui cia security German shepherds ni kuri rottweilers icio no ciume goro nayo gakireherwo nginya ngui ithomithĩtio ni kuri ngui ithomithia ati uyu ni mundu tanoka gwika wega thiini wa mucii ni kuhota ina psychology na psychology ni thomithie ni maundu mako memega ati ngũkũ ici ningĩ ati tũraraga gũkũ ati kwĩna ngũkũ rĩmwe cirigingiri thate ngũkũ icio no cioneke tondu ni kuri mithemba tofauti ni gukiri Ken Blue ni kuri andu maraiga layers na ngũkũ mithemba ni kuri mithemba mingi ira ndonire ciena tumagwanyire uguo igukinya ta ni kuri citagwo silky birds icio nacio ri kuringanaga na size ya ngũkũ iyo koguo ni gacui kuri mundu enda kugura matumbĩ ageturikithiria arĩmi ni magire incubators koguo riria areturikithiria iyo ni bei tofauti kuri mundu wagura matumbĩ ni mauma nginya ciringi 500 kamwe uguo koguo arĩmi ni mathiete haraihu ati itumbĩ rĩa ndutura rĩuma ciringi 500 ni silky birds kuri silky birds no kuri mithemba ĩngĩ kuri booted birds nayo no tofauti riu ne koragwo o ngũkũ ina fairo riu koguo riria turaiga indo tofauti thiini wa mucii ni wega muno arĩmi makaigaga records koguo kuma haria guturikithia guthii uguo nginya riria karekia murimi ucio ni akuhota gutwarana na kiria aigite tondu tutiraiga as a hobby turaiga niketha kindu kiu gikuhe production koguo uhoro wigie rugendo rwa kiria ki mucii urorete ha what is your focus renda kindu giki gikuma mbeca ciganona koguo hindi iyo niguo turaiga ati kindu giki no kiume mbia ici na thoko yo iriku katwari itanoka kuri uhoro wigie genetics tondu ndakiona mwanake nĩako kĩndũmire tũnoti tũigana ona haha ũhoro wĩgiĩ atĩ athũngũ amwe ndĩrona marehaga ciana ciao na haha macukuru ma magoro maremaga ndoba na ngano ka ũrĩmi wĩ mbia ũrĩmi nĩ ũrĩ mbeca ũrĩmi no tũrĩa ũngĩhingũra nduka no ũrĩmi ũngĩtwarana naguo wega kũrĩ maũndũ twĩtaga farm management wambanĩrĩrie naguo right from kũhanda kĩndũ kĩrĩa ũrahanda akorwo ni ndoba teyo breed ni iriku tutikuiga local breeds nigetha tukona magetha mega na haria mbere koguo riria waiga ndoba yaku Jacob ni agutwira horo wa genetics cia ndoba koguo riria wamiiga turenda nyamu iku gain weight na ihenya turenda nyamu iku produce na nyamu ino nayo ni ndoba kwanja ni njega muno tondu nginya mirimu ndiri mirimu yo mingi tiga kihutirio ni kahehori na tukirikwo nigetha tukahota riu kurora maundu macio ri tena ithecagwo cindano environment ni ithecagwo nginya cindano environment no umirute from this altitude to another altitude yathie kuria ri ni kuhota kuhurana na riera riu either wamiruta heho-ini wamitwara urugari-ini no nginya riu miteithie nigetha ihote guikara kuria wamitwara koguo we ndurigire ta guthoma uhoro veterinary is a good course. It's a very good course. Thank you. Aterere Jakufu riria ndeciria uhoro wigie mahiu ndio genetics yukagira igukira kwaria uhoro wa genetics genetics ni mumbire uria ngai ni mumbire wa kindu
tukiuga uguo ni ati taru hari goti-ini uria Ngai ombite indo ni ati ni akumba kindu no kona gikihinyiriku gako kihinyirikite ti tondu Ngai ndakihete uhoti wa gutura kuria kiri waya tuga ati ng'ombe ni hiju kana ndiraruta iria one potential yayo no tuike ya kuboost kana ya kuheo hinya na environment na environment riu ni cio irio ni yo housing kana care tukiaria horo wa environment so genetics ni power, hidden power kana uhoti ucio ati ng'ombe etwo ng'ombe handu akuga ati nguthure no niki mundu aroraga wani ati no korwo utakumenya uhoti wa kindu utakiwi so you need the information taru mundu akiuga ni akwenda kurithia ndoba compared na Red Masai Hampshire tuthiete uguo Cordero na niki urenda uhoro-ini ucio bothe kiria kia excuse me for that the mundu ukiko wina detailed information like uthikiririe mutaalamu akwire ino ndio njira tukugera ati nyondo wa genetics ri na no wathie wona indo ni thaka na ugano aciririria no moka itwarane environment yo irari one ni roro in irio ni certified kana nutrient balanced diet then the care equal consistency na mundu alore horo wa gap performance dukone ati kurera ari wicirie we ni uguka uhuthie horo ucio ati kuria irakomaga kinyukenie na makinya mau nigetha okorwo ni ta uhoti ucio Ngai akohithite wa kindu kiuri uria kiumbite tino ni ng'ondu na mihiriga miingi irithi ya ng'ondu togwa ni genetics ni undu wa kindu witwo ati ni ta ni hotekeku ni nyamuithiku mu exploit na management kana uria Ngai erire mundu thiula matethi tauriro kuga pure breed pure pure ndio mugiredaga atia hindi no murathoma genetics ri to taru ne jigwa mundu akiuga atiriri yagurire pure asha ni kule itago asha ni siku kana freshian siku grade ri mushigaga atia nigo hindiga korwo ndathie ndagura ndoba ka ndagura ng'ombe nyume kura we mutikai kana frame ukona atiriri he ino ni kuhiririe piwa no frame yayo ni kuhinja ni kwa kuheo dawa mumenyaga atia well weka assessment ya kindu no kore skeleton ya ng'ombe ni ukona ni nene iria ngiri nini riu ri nigetha umenye kindu kuga piwa ni kuga atiriri kuga power kuga piwa ni kuga uhinyie horo wa uhoti uria Ngai ekirite ahithite uhoro wa that animal handu akuruta iria kilo 10 ni undu wa kwaga good management ri riu gakorwo yaheyo umihete kila kindu pure ri gakorwo guti kindu miagite to ti mundu ongagirira kana uhoro wa kumba Ngai ombite na akarikia maya mangirire uguo ni mundu wagwa ni pure ni ati ni undu wa performance kana product iria nyama na wa ni ati twari horo wa nyama ni ati no mwaka ore skeleton frame yayo twari horo iyo no mwaka urore horo ucio then the recording cia dukathi ikinya ria oka ni bleeding dukore dwako enda in bleeding tarwa ko dirare ma ndofare na ndina ndurumere ndio ni fatie kuhaisha ciana cia no
itondo mwate no aciara igutakire na ndurume kamwate kau ya ciara ri ne batie kuhaica asa one for chances no kore ya ciara ka mbere mwana wa mbere ndurume ni aciara kana ndurume ni aciara na moria na mwana wayo mwari wayo ya mbere etagwo mwate kana mori no rutu tukiari horo wa kana ng'ombe kana daughter first one ni gukorwo successive what follows ni ciana icio kaka gaciarwo ni guka ri that one some yes but for the first one it can do well no na either genetically guthie igucoka na thi ndi gucoka na thi icokaga na thi ingiko ciana ici ciaciarwo ni guka wao ri igusafo ni guka wao iyo ne inbreeding yajagia hau gathi continuous gwakora rimwe maguru the generation rukuma ya gatatu rukwari na nyina igiciara ucio nake agiciarwo nake igiciara mwari ru ukona tiri kaguka kau kagisafo ni guka weri gacukuru ru hau no uhoro uragira ukona wonete mburi ciari njega ni kwanjia one disease itirahota gustamihiri kana gutoria mirimo ocio ngigamenya na skeleton kwanjia ciari nene ukona ni cianjia maguru mamwe ne makuhi kikokora gimo ni kinene na ukona ni irathi uguo ihoerereire ugeciria mburi abatie guciara ng'ondu tari biciara maita meri mwaka kona irathi uguo nginya uhoro cio wekate ugathira ukona iringira ciara kamwe thutha wa miaka ta iri finally no one uciaro ruthirite tondu atina woingi kana production kuna afatara management yes kumenya ni records uraiga ni records uraiga nigetha wajia na ndurume no ya serve tuge ni ya serve for the first time ya serve the females aria matale macemania matituainwo na ruta record ni cia buruni ta guku Kenya riari tiga mundu riari ni andu anini ungikora ti aingi ungikora mena record ta icio na nikio kaigua the famous kuria ru import kana South Africa we one the famous in terms of good recording of doba in the world the only country the South Africa followed by Australia Germany is coming up then Serbia okay yeah gucia ni gucoka no tutware South Africa hihi gerirwo mudura hena muthuri tago engineer Moses Karanja twiringagiririo na ithuĩ ate turi arimi a kisasa na nderirwo ati ndungirima wa retire nguo nderirwo ati stress cia bukunda ndungata kugo engineer Moses Karanja njore we ha tatajira tiriri vet radio tauna koraira kugu atukakora ati utaneciria uhoro wigie mahiu itono nako no tukiario no uhoro wigie mimera mwena uria ungi ati no batie kuigira irio no batie wakonda kuhanda thara kumenya kuria kugura hi kana maundu matiganite aikorwo tha ici masi ne anoga niko naikaraga akijathaga muno akijiraga ndiraikara uria kwagirire aikorwo nenda kwambiriria itari biashara ya urimi wa mahiu abatie kumenya ke akienda kumenya uhoro wigie ena interest ya kwenja kuiga mahiu koguo so develop interest wabe develop interest niki hasa urenda kuiga agikorwo ni ndomba teyo turaiga nitukumenya turamiga ku ni undu wa altitudes koguo agikorwo kumiruta in one area umitware handu hangi umenye kundu kuu ni fit kwa kuiga ndomba kana kwa kuiga nyamu ira watwara koguo nikirira ukuria technology rikuo okay no uhote ku refer from the technology we are also there okay as vets no to consult twina records icio nigetha agokarua koria kirira agikorwo ni ndomba tukuiga ndomba muthemba uriku guku niki kiagiraga kuo nie ndirenda kuiga nguku ndenda kuiga nguku muthemba uyu
gucirera atia koguo kirira kiu giothe ni tuobaga so ni twendaga gutara arimi na uhoro wigie kuiga ginya records ni kindu kia bata muno koguo nyamu yo aroka kuiga twenda tuone ru mugunda niguo uyu na niguo arenda ku introduce kindu kiria arenda kurithia koguo ni akwamba amenye irio cia kindu kiu ararehe tucoke tumenye uhoro wa management ya that particular animal tucoke tumenye uhoro wigie production nigetha tumenye atiriri kindu giki ni gigatuhe maciaro kana twina projections iriku koguo ndroiga tu gwikenia urenda wa mbere ke ithabu haria thutha ri hena bia koguo maundu ma mothe that is agribusiness riu gutire kia hobby ndoi kwenda kugatire tautani njigua atumwago kuona ikiaraha ikiria ndibati kuninira hau aca maundu macio riu ni matene muno riu twenda tume kuria nigetha tuoe technology agikoni ukuri mari urarima nigetha ukona ki he mbeca ukwamba guitirira ku koguo ne ndabatara capital ni urabatara capital of course tondu agikorwo ni urarehe akoni ta ndomba ndreciria nduraciruta haria ucirehe haha hatari na mbeca ukuhuthira koguo hari mbeca ikuhuthika either ni ugwaka nyumba ni ukugura ndomba ici wacirehe ikuria ki ni ikwenda cumbi ni ikwenda mundu ugucikaria tondu hau niho hatari kwa usalama hau niho horori uyu ugucikaria uyu uracira mata mundu uracira matari agucira mata na njira iriku na cindano no irithecwo cindano no irithecwo no ndiuka kuu mugunda ucio nigetha tumenye ati tituhu hatige gia tuhu koguo ona ndauma haha njuke thiini wa mugunda ni ngurora atiri nyamu ici ni iraria uria kwagiriire mahuti ni irona iraria mahuti ma muthemba uriku ni tugwetha thara ni tukuhanda mirio indo iria ciothe irabatarania nigetha nyamu ino ikorwo igikara uria kwagiriire koguo ndiraria tu atio mahuti uria twarutaga indo tugacitwara igathii kuria kiraga rucio tukaheria thara igathii ucio ni uhoro wa tene muno koguo ni turadapt urari uhoro wa ration ni twari uhoro wa ration na ni nyamu ino ni endaga kuria balanced diet ota mundu nyamu cia githaka ikuria balanced diet yake ti cia githaka ici tuigite guku nigetha ituhe maya ni mahiu maya ni mahiu koguo tumaigite haha nigetha tuone mbeca akorwo kuri ndomba ukurehe uracirehe nigetha ikuhe returns koguo returns iria ri kuri undu ukurimira nigetha ucio ucione koguo thiini wa mugunda uyu mundu uyu wa ukuruta wira wa guikaria indo ciaku ni aribatara kurihwo koguo aririhwo naki no nginya indo ici tucige na njira njega uragwa ni records ni cia bata muno thiini wa mugunda o wothe nigetha tukamenya kindu giki ni twagura irio twagura mbeca ciganona ni twagurira cumbi tondu no nginya nyamu ici cikorwo ikiria cumbi ni undu wa marungo ati he hindi tuiguaga ati ni iguire anga itirahota gwika atia maundu macio mothe tukuhuthira mbeca koguo ndenda kwariria uhoro wa record keeping so wabere ni record keeping so naga na idea uga ni ndofa ne guku no kinya ko hena capital yes uga gusosiko ni gwaka hena mundu wa wira yire yake ni hari mutaratara wa kuiga records ni hari mutaratara wa kuiga records tondu ru tukurutia o hari uguo turetha akorwo ni ndomba itu turetha ndomba ihana atia ni kuri ndomba iri haria no igigekira kiro iguikara mwaka mugima tuga kumegera ni kuruta wira munene muno ati nyamu ino igagatuika ati kuri undu urona igika igigatuika ati ginya ni iri ciara wambite kumitungata koguo nigetha undu tuwike na ihinda riria riagiriire within a very short time na nigetha tuone returns na ihinda riria riagiriire maundu maya mothe mariuka ona tuiga records riu haha ri koguo iga hari mugunda uyu ri ke joe bias ta ndofa koguo ni kubatara veterinary no kida ndavata hena mundu wa kwandika hena mundu uria guikaria indo ciaku haya ni hari irio ciacio tukuruta ku irio ici kwina mugunda wiho either muhande nyeki either muhande ni muthemba uriku kwanja either muhande thara kwina mirio irikuo indo ici ciothe ni ire different crude proteins na maundu macio ni moturoraga nigetha ndofe no itu kana ng'ombe no itu kana kiria giothe turaiga guku giguteithika atia tondu horo to kuria
he muthuri wetagwo MD Maina mata wakwa Thoita ngimwira ni ndiraigua miaka yakwa ta fatie kugea na uhio Daudi na Thuraimani kwendagwo ni uhio ti wa manyomba wari uhio wa indo cia thakame ni anjuririe atiriri na unjira kana ni andarire wega ka no ku discourage anjuri wena mugunda oigwa ndavuria tu isa kwa South Africa give kejira wena mugunda ngimwira okay kashigana ngimana wanguthukira muno okay kahora ngimwira haria ndireciria ri ni kaithatu okay akejira ni ng'ombe imwe ng'ombe ithatu bajirira ati o eka ihe ng'ombe nya ndarita wega riu ndarora kira kiu gitigana horo ucio kiona ta indareredi agigwitigirithia ni angohira muno kwa bakunyonia ate no nginya ngorwo ndi na mahuti no nginya ngorwo either ni no nginya ngorwo ngimenya drasos kindu gya kuria na mwako na riu ndarora ri ngiuga igutidanira ne ngaiga ndakora muthuri ucio ni akwirire wega tondu akwirire horo wa preparedness to discourage how prepared are you kuiga indo icio tondu ukirehe ng'ombe no right from day one yoka nigetha yambiririe kuri koguo mahuti tukurutako nikio oririe toni niyo ya itari bibi itokaga wega toni niyo itari njega no kuri undu augaga atiriri ni wihariirie kuiga ng'ombe yo ni wihariirie passion yes na preparedness yes how prepared are you koguo ri uhoro wati ati ukaiga wakura ithatu ng'ombe ithatu ya aca hau ni aheni riu hau hatiari hega muno tondu riu ri urabatara o ukorwo na nyumba njega uriithi nyumba iyo nigetha tuige mahuti maitu na njira njega koguo ri nitumbiraga mahuti ndu anjiraga atiriri ikairia ithatu ri nicio ikohethirengi hote kuigira muthithu wa igioka ati tikahote na akijira no wakorwo nduriri uthio kombore mugunda kundu kuki kana uthio ugure mahuti kundu kuki riu hau hari hega tondu ndaga gukuonia atiriri wina mugunda ni gukat cost ya guthie gukombora handu hangi nigetha ningi wahande magikaigana na ringi wewe hariye gwika undu ucio o ndagika iyo koguo wina mugunda waku ri ni ukwamba kuhanda okay handa thara handa miriwe handa indo iria ciothe ikubatarania na ikihandwo na njira njega kwina thara wikuo riu metho etahe horo wa thara tondu umuthi ni gukweta wa university ona mucwe ni anjira ati ndatonyerera wira wake mena kimiti ni gutonyerera wira wanyu umuthi mwena kimiti tajira tiriri wakonta thara ri ndonaga ati kwina thara ngoretwo aga smart napier purple napier tatuhe mihirigeo ya thara na ino nderagwo ni Maina ngahanda na ndiamenyaga ngurutako nyekire wega tondu nona riu kaundu kau ni wanjiria gugeciria na wanja gugeciria riu ni ukuhota riu gukoya na njira njega positively yes koguo uhoro wigi thara ni gucenjetie muno koguo arimi aitu riu ni mathiete makiembraceaga maundu maria maroka mageni na thara tene twahandaga o thara koguo ndungimenya thara uyu ni muhiriga uriku thara wina rwamba koguo no gutua ati no kuhe ng'ombe thiku ici ni gukite thara na kwina maita meho kuri witagwo Australian red or purple napier na turoraga crude protein ya mihiriga iyo ucio ni thara wina crude protein iri iguru muno from 20 to 24% na nduri rwamba hau ni hega andu ingi ginya ni mari allergy ukona mundu ena allergy ya guthie tondu uria wina rwamba ruingi muno koguo ukiurenga uguo ukagurukirwo ona wagurukirwo kaigwa ni nona hindi iyo riu uguo niguo kwari no riu thaici maundu ni macenjetie uguo no thi ngatwe thara na thuti riu no utwe na thuti gutwe na thuti wega muno tondu gutiri kindu kirakugutiri rwamba ni kindu very soft ni palatable hari ng'ombe kana ona mburi citu na no kuri muthemba ungi no cio koragwo ri wa rangi koguo riri oretwo Australian red ukiorora oguo ri wina rangi wiho ucio ru oretwo purple okay nikio oretwo Australian red or purple napier okay
na niguo tuigawe na crude protein ya 20 to 24%. Ni kuri ungi naguo witagwo Indonesian smart dwarf Napier. Ritwa riri dwarf tutiraritigirira tondu nduraihaga muno. Uguo ni ukura no ni ukwarama. Ni ukwarama wendaga kwenjerwo wega gitegu kiega. Okay. Wona wenja gitegu kiega tukihuthagira thumu wa mburi. Nigetha wona wenja wega ugucoka riu uhande. Ndugakiuthike muno ni ukiritu rungo wetu ingi. Koguo rio gugakomia ni uratumira cuttings. Uratumira cuttings. Koguo awikira ni ugucoka ume shoots nyingi muno. Ni ukwarama. Koguo ni ukwarama naguo bado ri na protein iri iguru. Tondu naguo ni ukinyitie 19 around 21%. Okay. Kuri ungi naguo etagwo June cow. June cow naguo ni thara na ni uraihaga muno. Koguo ungiraiha arimi ingi ni moyo horo wa smart Napier. Wetagwo super Napier. Super Napier ikoragwo iri around 16%, 16 to around 18%. Naguo ucio niguo uhananaga na June cow. Ucio no akuma China. Riu marito maya tutirakimaigua. Koguo riu uretwo June cow naguo riu marathi kuringana hari crude protein na super Napier. No June cow uratendi kugia na karwamba kanini. Koguo no uhote ku differentiate na super Napier. Mathara macio mithemba wena no umaige ta silage. Okay. Koguo mathara macio mithemba wena ni kuiga ta silage. No ndumatukanie me mothe. Matiri thina. Matiri thina. Hari ungi wetagwo Guatemala. Guatemala hana bebe. Koguo ni ukona ginya stock yayo ihana bebe. Okay. Ucio ru tutigaga tutikiraga ni inoculant. Tondu naguo nduri kindu gitagwo carbohydrates. Water soluble carbohydrates. Ucio ru uheagwo uguo uria wonaga ati no utemereria tu ugaikeria. Ugacikiria. Ucio ndukuiga silage. Ucio ndukuiga silage. Koguo ucio no guikiria ng'ombe tu. No ucio naguo ukoragwo ina around 13% to around 16. Mathara macio mothe ni mahana gicanuri ni uriko. Niguo ucio. Guatemala. Koragwo hana uguo tari gicanuri. Ni kindu githaka muno gikiona. Koguo gutiri undu turenda gutiri dawa turihuthira ona twahanda ni uguo. No uhadu uria kwagiriire. Uhadu uria kwagiriire a very good spacing ya 2 meters by 3 nigetha uhote ru kuiga. Okay. Within no time ugithia around 2.5 months no bridge ri gutu. No dumere curtains icio ru ko propagate ru. Yeah, you can. Yes. Okay. Na bathe uma bia shikana. Tharo ni uringanaga tondu uria wetagwo Australian ucio no gukoragwo ri a bit expensive but riu ni ukiringanaga na kundu different kuma around 50 shillings all the way to 100 kuringana na ni uriko yore minaguo eherere kanya ndona wahanda thara ri ha gatagate ndionire haraharirio tari murafa wa kuhanda mbegu henyekie iho handagwo ya tari mirio etagwo atia nayo riu nayo ku gatagate-ini nike turekera spacing iyo no uhande nyamu etagwo desmodium. Desmodium. So desmodium nayo ni ukaga wega muno tondu nayo ni tambaga na thara uyu na wona wa mirenga ni gucokecokeria koguo ndikorania riu ndina mathara macio Jonathan iteguthie duka. Riu we sawa. Riu ina mathara macio na ni kuri nyeki etagwo Brachialia. Brachialia nayo no tuhuthagira nayo ni koragwo iri njaga muno. Hari gutukania riu na mathara maya. Ng'ombe citu ikagira mburi citu. Hande rote no hande yero maize. Okay, hande bebe cia githigo. Tondu onawe mundu wandikite no urenda ari. Of course. No urenda ugicina mikohoro. Bebe na ciori. Ni ufatie kuhe mburi, ni ufatie kuhe ng'ombe. Mburi cio kinitugaga uhande bebe icio muthemba uyu wa yellow maize. Yellow maize ni kuraga narua. Igithia 75 days ikoragwo iri nguru already. Na tutikirengaga riria ciumire. Okay. Koguo twenda tukarenga riria iraruta maria. Hindino ina iria. Ni hindio ina iria ni ikoragwo iri njaga muno. Na hindio niguo guteithia nyamu iria turahe tondu hindio niguo kuite indo iria turabatara. Okay. Koguo ndigukorwo i nyumu. Gucoka na kuto ni njwe kwina athungu makoragwo nakuo niguo turania atiriri. Athungu na nyauthire ni hamoranagirwo hari uhoro wigie management uhoro wigie urimi ni njwe kauneka utu gukora gitwira atiriri Jacob nyabaira kuria wauga South Africa ri tatwire tu urimi taru uradumagira bicha ati hena ndova irakinyia kilo 120 tone gukinya tyo kahinda ri ndona ati mundu kwenda gutonga ni market ya ndova thina wa ati ndugikinya tatwire
athungu na andu ana kuria South Africa ri ta turehe urimi wao ri ukiuringithania na urimi wa guku ri wina utiganu uriku? Good. Horo-ini wigie ugi uria munini twinaguo ri kana information iria nini twinayo ri wanu gutiri mundu tari na ngondu iria mundu angiuga ati ahana mukanda hau nja ingi makanyitithania we ina 5 uyu ungi na 3 makanengera mundu akaumagaria acio othe thiini wa thi gutiri mundu utoi horo wa mahiu ondo ona nguku makiri nacio riu twari horo wa information ira twinayo ri twoka ni genetics na one na breeds how horo wigimaine na environment uhotire ugira andu menaguo wigimaine irio ri irio kana environment ni tumaga na management ni tumaga hit the target now okoro ndukiri na target ndungihit kindu tondu utari na information ndungimenya ni ongiambiriria mini ona ingi kwira turithie ndoba ni thahabu riu no gutura ukiaragia ukauga hi cio no horo wa gute mahinda no njire mundu aibiriria na hoti cio ina gutoni ukiu ino ngondu ni kuga ati ari ta ikara na emwe na wana ikoro ndaika teno in the market ya Kenya ngondu imwe ruma 15 ri mundu aikona ciake 5 ri ni kuga ati kwa mfano itanacokia kiuria kiu nie ndi uyu ni murata akwa kuma tene to itari ndarua ukona hania 204 itari ndarua they started 6 nie ni ndataga mai na muithikiri na rumoro hindio gutiari mai na ni ari horo wa passion muithikiri ni gwetagwo gaikia rumoro hindio ndiari mai riu twahinga cukuru ngaiga tubuku na hau ni ndataga mai ngacokanĩria ciringi ngagũra tũgondu rĩmwe ikinyitwo gwa kĩbaki ikĩrwara tondu ciathire ikĩigwo thikũ ta 3 ũguo rĩu niĩ ndahingũra cukuru ngĩamba ngĩtiga ngĩra mwarimũ niĩ ndigũkorwo ndĩ cukuru rũciũ nĩkĩ Mr. Kimui na arutani magĩtheka mũno maiguĩte atĩ nĩ ndeithagia nĩ 204 mĩaka mĩingĩ mĩhetũku 204 nĩ mĩaka 20 I started 6 now tene muno no passion ugi ucio ora kuga interaction yaku ya 2004 guoka ate ni uratahira mai ni ndira mutahira mai okay twamenyana na muithikiri riu horo ucio ri hau niho wonire bia ukigura kaumaga bia cigana hindi yo uma ciringi mburi imwe yari na atumenda migwite 1800 ngiro kaya kimata ngoko yuma ni yari na 1800 tori ndathukoma ta ngiri ta 6 hari mweri umwe na ndai na mbeca gutaha mai hari mweri tukiwa tuigwe ndakora tubeca ngagura na icio mburi icio ngiciga hau undagura ndawa hari ndagitari ngithie secondary ngiona ni iragia muno andu giciendia imwe ngitia imwe ndagithomia nacio form 1 na form 2 ngigura ng'ombe no muthuri umwe hau haria oiro libia kinyenderia ng'ombe tari mayo ndari kijana kidogo ndio maundu mai akwenderia ng'ombe twaru yari nguru na kwina andu mauta wero ucio na nigukwira kwina andu kinya marenderia andu ng'ombe ciana cancer itondo ndeikarire muno igicoke gikua udonio ni kugwa ukimiendia ngithia hathara ngira mamire keka wamiendirie bia cigana hindi yo ndamiendie 5,000 na ndamigwite 12,000 riu na ni mbeca ciari nyingi kenjuge uguo nugu ndamiendirie to ne buri ndacokanĩirie tondu twagia mami na mami hau muciĩ no kahota gwĩthomithia passion undu ucio wa kwambia ri mwana mundu agika undu toguo tukwaria uhoro wa passion ri mundu atari na interest ona tia kondo ina passion tia kwa jiodo to no gatika discuss uwe ni woka uhuraga ni ndi gwiciria ndi no ndungi matuko maraingi nguheo ni Ngai tiona ta ingiuma hau tondu urenda kuga ona horo wa guthomera genetics
ti tondu no aheo scholarship ni fao avana tikio tondu ni ndajirie hindi yo naigua ndiaruite yo na miaka 20 ndiaruite ndahau thutha ndaure no athie South Africa to tariu ndenda kugura ndurume piwa ndirwo ni 250 ntuko ndurume South Africa 250,000 yo ni broti imwe nyona gaikianirwo guku no ni cio by the way no gari mugithie kugura mugunda muthie mukarore kuria ciara heire ku Chicago kana kodo wahendio aria giki gigutumate tugure piwa dopa kwa muhiano 250 kuma ta South Africa ri ni kiandu acio mekaga tutekaga irio ni recording ati woka ni keira heo ri massive within a short period kori gaciarwo within 3 months ukona kena uritu wa ngondu iria mundu arithia guku mwaka atata ithiete uga mieri 3 gaciarwo mothe wari horo wigie mweri wena wa gatano wa gatandatu kena kilo cigana riu akona between 30 to 50 kilos life weight kana life weight nayo niyo na tutiacivaga icio no mari guku na mburi iria turarithia tondu one gaciarwo ni kahe nyina ni rora guhoro wa kuongithia ga supplementwo nigetha kayo supplements na ru supplement tikuga ati mundu agure duka-ini ni tongu ndagitari atariria haria space ina urime quality to supplement icio ndu ni cio tuta mugunda tongu ndagitari atariria tharo cio wothe wero ati ukagura ati sunflower indo icio to ni nutrients ufati ukoro ni urarema ndo ni fata niki kigura guduka-ini by the way kila kigura guduka-ini kiuma mugunda-ini so ni energy mugunda ni protein minerals mugunda now ye masifaga uguo ni undu wa ukorwo ati woka riu ni uria iranjia kurerwo finally ukona ati ni achieve kiria target the maximum genetically potential ikoneka now mburi cio ri ikirimo ri atukugaga kindu maroraga muno ni male nigetha gutigakona inbreeding then nutrition kwenderea ndurume taudira gwate ndurume ni yeheragio kuri miate no gacoka ikanakanĩrio like 2 weeks niguo rĩrĩa igatua ate guciara igaciara hindi imwe nigetha wakona na record njega ya ati ciana ici ona vaccination iria ciaciarwo ni heagwo ni ndagitari yakwaria hau uhoro igemene na njanjo cia ciana cia the lambs tũũri twaciarwo ndu wakona unfortunate kana outbreak wa celebrate mina mburi no finally guka outbreak igakuo ciothe no ni ukuhura undu ucio nduga kindu gikoragwo gake nyumba matumagira ndurume hari kuhaica kana guserve ka ni matumagira AI mathagira ndurume though they still naturally the cheapest one in terms of timely ni ndurume. Okay. But they have that technology with the small ruminant tag buri ngo shitogo isia iria isio mostly ni hoigire the goats how AI kana kuhe kwa mbegu otoria ng'ombe iheagwo yo is most common no hari ng'ondu kaingi free grazing cia managia kuna ndurume igatuika sawa ihatuika ati ndurume ni hotaga kumenya rather than riria body area on heat uru ucio ni uge ni hoti wa Ngai wahota kuona tari ndurume koragwo ndathime ni Ngai akamenya uhoti ati ni menyaga na uraigwa Ngai ekwira tukamukinyire muno tukamukinyire muno uyu ucio akuhete ri ucio niguo waku ukani imagine ati ndimu hota gukora miati ina ndurume imwe ucoka kura tuona tuyanaine the numbers ciaciranira koni 20 gaciranira cio ni ugo wa Ngai tajata itanacoka kuri ndagĩtarĩ no gwikara ono gitwiraga ono horo igi market ya nyama ta cia ndoba thiini wa thi haria ugithi haria thurio ri leitare guko
ndemo burabũrĩki mũno nĩ njũrũranga ũthiĩ kuona ũrĩa ũrerome mareka ngĩkora rũru rwa ndoba kĩndũ 150 no ndakorire 150 mena mũthuri ũmwe ndũrũme ĩmwe rĩu rĩ nĩo ĩcabaga mbũri icio ciothe tondũ nĩ kũu nĩ ũkĩũĩ nĩ njũĩ nĩwamenya ici rĩrĩaga reri-inĩ ĩrona hau reri nona he gĩtumu kĩa hau kĩnene rĩu ndũragia mũrĩithi ũcio atĩrĩrĩ ĩno nĩyo ĩithĩranagia atumia yothe akĩnjĩra ndũrũme ĩmwe females 150 kaĩ ndũrũme ĩkoragwo ĩna ũhoti ũrĩkũ o toguo ũngĩcokera ũguo ndauga rĩ yacabu rĩ icokagia hinya wayo tondũ ndĩkĩrĩ na gwĩciria ta ũrĩa rĩngĩ andũ maganaga rĩ rĩu hinya wayo Ngai nĩ tũragĩria atĩ rĩrĩa yacabu rĩ ũrenda kuga nĩ igagĩra kakĩgana kahurũka tondũ gũtikĩ ĩcabaga kũringana na atĩ nĩ ũhoro wa ũrĩa Ngai ombire mũndũ gũtigwĩkenia nĩ procreation Ngai ũguo nĩguo amĩũmbĩte no ndũrũme ĩmwe rĩ ĩbatiĩ kũheo atumia igana kana mĩate igana kuma ĩtwarĩtwo mũno ndĩgakĩnyĩrĩrio na ndikuga atĩ nĩ kũhinyĩrĩrio ndũkanamake ona 500 no ĩkũnengerwo ndũrũme cia Kenya kana cia South Africa ona cia gũkũ batarĩ kondĩ na domicile kana horo wĩkĩmenye hati no ũramĩgia harĩa hatigakorwo na atie nengera arwa yanjia kũrwo ũguo rĩ ũhoro ũcio nĩ ũhinyagĩrĩrio kona ona igĩcia gũkona gũtiraciarwo nĩ atumia acio koguo ũrenda kuga atĩ rĩu itutaga wĩra tu wa kũrũa handũ ha kwĩigĩra hinya ũyũ auga 500 females but ĩyo nĩ ndaria ũhoro wĩgĩmaina atĩrĩrĩ it is possible no nĩ andũ akime to that extreme reke ikorwo irĩ ithatũ mũndũ 150 na ndũrũme nĩ cikaraga na itigakorwo ciacabu mwaka ũcio nĩ igũikara ĩkĩharorwo mwarĩ agĩciara rĩ tondũ gĩa na rekondi njega nginya kũrĩa ndume ũrutaga ndũgakĩrute ndume rĩngĩ kũndũ tondũ ũcio nĩguo wahũrire Hampshire ikauma na gũkũ mwena wa Boimani mwena wa Kĩnangobu ikarehwo mwena witũ wa Endarasha na watukana kũrĩa kũngĩ ningĩ mũndũ akawagĩra kuo agacokia ta njĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ athũngũ arĩa ndĩronaga mĩgũnda ĩna hau ya ndoba na akĩrĩ nĩkĩ gĩkĩmoĩ nyauthi itoĩ athũngũ acio nĩ marĩithagia mbũri nĩ marĩithagia mbũri nyingĩ mũno no athũngũ nĩ ma-embrace technology koguo maũndũ marĩa areka nĩ ambĩte akabanga wega akona atĩrĩrĩ mbũri ici igũciarana na ihinda rĩigana atĩa na mbere nĩ aramenya rũru rũrũ nĩruo rũngĩhota kũhe returns njega ũguo ti mbũri ithatũ ĩni ndũrakĩrora ũkona atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩa kĩngĩhota gũgũcokeria rĩ nĩ rũru rwa mbũri cigana harĩa tugire hatĩrĩrĩ ndĩharĩirie atĩa tũtiambĩrĩirie harĩa ha preparedness koguo athũngũ aya ndĩreciria ũrakorire mena ranches na koguo mena mĩgũnda mĩnene mena irio cia kũigana na nĩkĩo kĩratũma one atĩrĩrĩ nĩ ndĩrabatara ng'ondu 50 nĩ ndĩrabatara ng'ondu 100 tondũ ndĩna ĩka cigana ũna mbũri cingĩhota kũrĩa na mũno nĩ makoragwo metĩkĩtie ũhoro wa gũcirekia igathiĩ kwĩrĩra free range ikahare tondũ makĩrĩ na mĩgũnda yao nĩ mĩnene kuga mũgũnda mũnene rĩ ũrauga ta ũigana wake ũigana wa flock ĩrĩa wĩnayo let's assume tarũ hena ũmwe na hau nĩ atĩa etagwo mũthũngũ wĩna hau nĩ ena kĩndũ ndoba kĩndũ 350 rĩu tocio kũbatara tugaga mbũri 20 nginya 50 within a quarter an acre no uhote kũrĩithia mbũri icio itingĩhatĩkana mũno tondũ rĩu nawe rĩu nĩ tũkiugire harĩa hatĩrĩrĩ no uhote kũmenya atĩ gũcoci mahuti maigana ũna na ici cirauma cigathiĩ kwĩrĩra ũmenye rĩu ndũracithimĩra ici nacio cia kwĩrĩra rĩ
kuna encourage kubatara kana icio no kurekio tu icio nyonaga ikiria reri na hau na rumo aca icio nikio ru hau niho tukuroraga atiriri niki ithuĩ tutareka athungu mareka okay koguo athungu ri mbere mena kundu kunene muno gwa kurithia ithuĩ tutire na kundu kunene mena ranji mena ranji ithuĩ tutire na kundu kunene gwa kurithia na nikio rona cito tukihingira okay koguo turahingira tugathie gwetha riu mahuti ma gucirehera riu tugacika zero grazing ha turaci zero graze riu we no arithia no kire guku Nairobi riu guku de chifu riu guku we chifu the telephone farmer kuria mugunda ni delegation weka koguo ndurimenya ire mahuti maigana atia ni ihunire ikiraga CCTV ono ngikira CCTV so long as ndura monitor muthungu menya okire aikarite ku koguo ria monitoring ya ari makakuria araikara of course yes koguo ucio ni undu umwe koguo nyamu ici ciake ri ni ariumagaraga na akona ici ni ihunire ino ni ndwaru ino ehana koguo tutingihota kuga atiriri no tuhote gukinyira urimi uria undu ucio ngi wigi ati indo ciao ciagiraga niki ithuĩ citu itiagiraga citu ikahinya management ni kuga atiriri ni urahota weka kindu gitagwo disease control okay kuria gwitu ni kuri nguha nyingi muno tick control koguo nguha ni kindu kingi hatari sana riria nguha ici tuonaga guku wahota kuma uguo thi ona ni ucionaga nginya thi ici ni cio East Coast fever of course yes ona ndire mutu uthomete muno we kwanja he tungi tutune turu muno kuri tutune turu muno na thiine wa ng'ombe citu ni igua ni irwaraga ndigana ni irwaraga East Coast fever waiga koguo iyo itagwo ngai icio ni cireha mirimu ya ngai ni ireha mirimu ya ngai na mirimu mingi muno kuri nginya guthuguma thakame no mirimu mingi rute yo ri tonaga iri ng'ombe-ini hana honyonaga ati athungu ringi mahuraga tukiaria na mundu au aranjiraga ati cycle ya ngoha ni thiku mugwanja koguo ati ukahuraga o every week kuhura nyamu citu koguo ri agikorwo ni kuhura horo igi guthambia urakuhura dawa ya munada horo igi kuhura dawa ya munada tungimenyera kuhuraga dawa ya munada no tuhote kwigitira muno mirimu-ini mingi koguo nguheno ekiuga ati you made this stage to the other within the 7 days ni tugukorwo ru ningi tweka atia twahura ringi koguo ona wahura ringi no agiririria cycle ni wethi na mbere koguo no agitira nyamu yaku against kurwara ningirwarire ringi ningigire murimu ucio riu itha wa ndigana hari ng'ombe citu murimu ya ngai mirimu ya guthuguma thakame maundu maria mothe marehagwo ni nguha macio mothe ni twagitira koguo ni twendaga guthomithia arimi aitu horo wige kuhura dawa na to kuhura dawa tu ni tumateithagia atiriri dawa no rahura ni ukubatara kugarurira koguo ni tumenyaga ati dawa no ina dawa iri kuthini wayo koguo horige resistance uguo ni wigia resistance koguo raigwa murimi aroiga atiriri dawa ici tiranina nguha tondu maybe knowledge dari nayo ya kumenya atiriri dawa ino neno ni undu umwe ino engi ni undu umwe no ni ciretwo maritwa matahanaine koguo riria turamenderia kana riria turamathomithia ni tumwiraga atiri urahurite dawa iriku hande onaga ati ta ndoba ikihurwo dawa haha muting'wa-ini niki hau niho nguha iciaranagira kana ni ate kira gitumaga mburi kana ona ndoba ikihurwo dawa hau muting'wa-ini nguha ndirumaga ati ukuria karuma especially he mburi to nikiri maguoya irumaga na ha muting'wa-ini kuri ingi ikoragwo ha mahungu-ini ota kuona mburi yaku igithua no iguaga atiri ni ndimirutire nguha haha gatagati ka mahungu tutwitaga ndutu one riu icio ndutu icio imimira gugwe karuga one riu haha uguo iyo ni site ingi ni kuri guku matu-ini na kuo ni wonaga ikinyitirira kuo koguo ni kuri site iria ni kuri thakame nyingi ni kuri exposed especially ungirora ng'ondu uguo ina maguoya koguo nguheno iri nyitirira kundu kuria very much exposed koguo kuu ni kuo guthio gisprayaga anikio wonaga itha ng'ondu kana nginya ng'ombe citu cigeikio munada tene koguo ikagio nigetha igakorwo ati ni akavu wega ni dawa mwiri wothe okay na
tugicoka ati horo wa thumu uyu twegurithagia turwa tungigura thumu kuma na uko mathaini tena ukurehere nguha hihi horo igie miremire itu ni atia ihoro igie organic farming horo igie dawa imwe ona andu marahura ikoraga riari hihi atia irio nacio ni atia ndiragwa ringi no uthie ugure irio ici tukanagio guku no ringi ukagura kuri thamaki cumite na uku ndwaru adacio inyamo ciaku nacio igakwa ikirwara maundu ma nduku maigwa kundu kungi o tiga thiine wa tafadhali ito yake muri muthenya wa Friday tuna Lydia Kibe is a vet na ningi muthuriti Jakufu Derito no ageithio kuma kuria Gakanga tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya eni ati nyina wa irimu na nyina akanyogo mara mwirorera me kuria Kamianda ni cira Kamianda njera itura riu hari farm we hau Timson farm area ni ciraga na ku jeragira yodo mwaga tatwira terere rira turoiga ati taruta muthungu nacio agweta he ndoba ndona haha tigane haria itoi masakania kuona guonaga dead weight kilo 120 makinyaga atia tondu gwiciria Kenya ni guthiuruka ngogikona ndoba ina kindu 120 kilos na ati thoko yayo ni na muno thino wa makinyaga hau no horo igimaine management ya irio na discipline ya ruti ya wira yari horo ucio wigi irio kana environment tondu environment ni kuga andu na indo iria marigiciri ruanengera mundu horo uria korikare ukanyitirira nega ka determine ikinya mieri 8 kana 12 kona ndurume ina kilo icio the kaka 8 months adaia yeah that is kumeaciarwo kwina consistency ya management within 12 months the kaka sweet is between 80 to 120 na kurigithiaga now yathi up to 100 you can imagine hari unaona anadota kafesha hau ta Kenya nyama ya ndofera mabia shikana organic in the irauma 800 isione cia uko kidogo cia uko 12 tutamanyana 1500 so 1500 times 100 he shiriki kirigana na 50 yo radio horo idofemwe ni shiri cio thungu marimaga na ngona otoguo mundu kuona rimwe mauka mundu akahuruka guku murimi wa ndoba na murimi wa ngano yo moka kuhuruka guku ti wana biashara niwene tutege niwene tukure cukuru cina Karen na kiwerereki niwene ari mari haria girigiri haria ha barak he mai hau ucio ni murimi wa ngano na ndoba na beef nyama iria dume irekagio githaka no ikiriaga no ni heagwo supplements iria ciumanaga na wagetha ngano ri the seed na those mahuti mau kana magatheo na matigakorwo contaminated tuka interview na uria mukurire wa kindu giki nigetha wacifu uguo tondu ugo mukurire wa ngano mukurire ituga mukurire wa ngano the same when it come to crops imameroraga with care consistency superior management the care at finally ono kinegera mayu makiria ri the quality founder kaundu kamwe ndionire karitu muno ri na andu na matinda makiuga gutire wira ri ni kuona muruti mwega waku wa wira togu agweta the management ya muthungu no arandika mugunda ndonire ni kindu kiritu muno kuona mundu mwega uyu uri areka ati niwe wamutigira mahiu mundu bati gwika ate tondu kiu ni kigeranio gakiritu muno otore mundu tukire ukiambiriria koro uciritio all the gap
performance kana mianya ya area fati kuhinga na waikaraga improveaga wagwe hora gaps na todo andu nio makinyitagirira thiri kana enterprises ciothe ri karora one no gerie wone ati mundu akinyanire na njira ihana ati horo wigimaine na mundu ati no mutigire utonga wa invest wa mutigira famu ina nguku ina mahiu kana ina clubs no mwako mutini na one be fair to him kana be fair to him or her na akinyaniria tiriri na ndurora muno uri oku through as a investor uko no rachuthiriria through another eye ndu akoinda ati ndoiga ritho kuraihu muthungu ati okaga na makari maria mao tukona thiururuka ni kwenda arenda kuona kuria kwina gaps ni kwenda arenda kuona kwina gaps taru nie rira ndari hari mu kundu ndandikitwo my director ni ahuragira thimu kuri utuku kuna ari America kahuriro thimu thamu gwanja guku thamu gwanja ri kuria gutikiri utuku kaina haki ate kuria kokome ni we ni akomete no todo ni enda kumenya ura kurathia kahurira thimu o thamu gwanja cia muthenya cia guku utwari horo wa ritho ndukore muno tondu ucio ni utonga waku rimwe ndathire haria Sombea runga farm ya Gicheha farm gikora the former president au ni ari mugunda tukigetha nyeki kigetho tukigura ri so ndithite kugura mugunda nyeki ayuka ekuite akirora koguo mundu ndukanaigirire tora kuga hĩndĩ retired kana ari president ari retired okite kurora nĩ nyeki rohwo riu rohwo nĩ hĩndĩ iragethwo no akora ati hari muruti umwe wake wa wira utamenyaga ati riri ngari yo ingira ni yao todoki oguo tazeta oguo ekuite niagiritie niaregete kuhingura gate tondu ucio niguo watho wa mugunda ucio niguo watho na ona president Fati no agite kuhura thimu niki hihi niguo amahithukire ona kana maruta wira kwagirire arugamire hau no ne arugamio muthuri ucio mundu ucio akirega hau na amute agitheka muno gitoni agitunyokire haria twakiri nao twari horo wa mundu ina passion ya wira andu acio makiri ku Ngai ni wa maigite no tiraithi kumona tiraithi tondu no maruga magutire wira na gutire wahe mundu chance uko ni areka ni ararema so no kirole wone mundu ringi wina no mwaka mundu ndakarahiririe nakare indo cia atiriri redia nona tugitindika no horo yigie management gucia kiu nikio kindu kiria kiritu muno ati no akiiga riu macia guku arahiurania na mitambo no ni aiga nguku ona mento kiu giki kia management onire undu uria muritu muno ni kuona mundu wa wira mundu ucio ri no to maita maingi ni kuharira tuharagirira wa kunyitirira hihi uria famu irakura ri ni fati guthi ukiimprove ga management yaku uria famu irakura uria ukumiambiriria tugire kindu kija turaiga haria mbere ni kiria mugunda ucio gukuhe ni kiria ukona koguo nigetha wone kindu kiu ri urabatara gwika atia mundu uyu uretha nigetha kurora indo ciaku ni mundu wa muthemba uriku koguo hena andu tukiri nao aria tukirihete wira ucio wa kuruta no ni hakoretwo hena thina ni undu wa migration mbeũ ino nyinyi yothe yumite mugunda-ini igoka town koguo riria mokire town nakuo kuria tugigitigwo tutire na andu tungiteithania nao urakirwo andu a Uganda Burundi Rwanda niyo riu maingihite na Western baruya cihurite na guku cihurite na guku tondu riu ithuĩ no akimenya no nginya tuthie tukonjorie koguo riria ithuĩ kwagire na migration ya andu anini kuria gwatigwo uguo nikio rona andu acio magiuka koguo ndenda kuga but are they better they are better kuringana na okay andu aitu ni mendaga undu urekwo na ihenya andu akuona ciringi na rua ati they are not patient of course
koguo nigetha mbeca icio cioneke narua nawe kuria uramwira otuire wiki atia urore turi-ini tuciarirwo urore maundu macio riu patience iyo ni raga koguo rural urban migration iyo ni ra affect muno tene tuonaga rika ria rikia thukuru othe riu mari kou ni kureithia nio maratuira koguo maundu mari mahuthu no ngwiciria uria maundu maragithie makirituhaga kidogo no nginya riu nao mathie magethe koguo andu aria turatigwo nao kuria ni acio riu uraiga ati ni maroka no moka mundu ucio ni umumenyete mbere by the way edufatie gukorwo wina kibande giake ni ufati gukorwo wina kibande ni ufati kwandika mundu tari kibande ndufati hau ni ho ngoka ona ikorwo mwega yes ona gikorwo ari mwega atia koguo undu ungihandika thiini wa mugunda waku ri ukoiga nu uraroraga indo icio tondu kungigituika atiriri ni ng'ania ndiragitigite na indo ciakwa kibande kiha nigetha tukimenya nu either ndakiri mugunda-ini tondu we wina mugunda no ndukiri kuo koguo ni urabatara umenye nu atiga ku ena kibande background yake ni uramimenya wega besides kuga atiriri ni no hote gukurutira wira arakiandikitwo kwa nyina ng'ania koguo that is not na rari mwega ucio ti undu muiganu tungitwa kuga ati riu twathie kie watho-ini ri tungirugama na kuga ati ndiramurutire kwa ng'ania so ufatie woya namba yake ya kibande ri ugutigwo na karimo gake ina photocopy kana ni ugutigwo na kiria riu ungionania atiriri uyu ni worari thiini wa mugunda wakwa giki nikio kibande giake ino nio namba yake ya thimu ndamurutite kuna ukageria kwenjera background geria kumenya atiriri aumite ku da kaningi ni tondu riri turakora andu angi makiuragwo ni autia wa wera ni tondu riu maroragwo tondu we ndwenjeire we ni ku ari desperate no wabatie undu urekwo na ihenya tondu gwaku mugunda gutiri na mundu no riu nigetha undu ucio wikike ri nawe wambe urore atiriri ndiramutigira utonga uigana atia nyamu ici riu nicio mundu uria kwandika ni ubati kumuriha wega ni ubati kumuriha wega kumuriha wega ni kuga ati ni uria mukuiguanira tondu ni kuga atiriri uramutigira utonga wa bia cigana ndi twikaga ndikie kandi mahitia tugikaga kandi atia ugakorwo ati ona ithui na ciana citu ni ukoya mundu ukamutigira mwana waku ugacoka ukamuriha mbeca nini kirio mutigiri nikio kia goro muno kukavomurihe mbeca nyingi nigetha kurutire wira wega koguo tungirora hau ngucia tukuhota guikarania nao tondu njui no tariu ni njui ni muri center arimiri ni makoragwo na nyota ya kwenda kumenya uria mareka tau kwa muhiano ra tutari horo wigie thara na muno riu wa ihura urona guku ithuĩ tukiri guku Nairobi mataoni ni matiganite andu mena nyota ukirora tondu by the way wambiririe horo wa veterinary mwaka uriko ndambiririe horo wa veterinary kuma 2004 niguo ndio turacemania na njeko wari horo miaka 20 of course yes so awareness na kumatha ugi kwa arimi 2004 and now iyo ni miaka kido 20 ka 2021 around there uhoro cio ni ucenjetie tondu uria twekaga hindi iyo murimi ni uguthie kumucerera gwake na ugakora riu eno no kumurihia nyamo ni kumurihia tondu riu riria veterinary wa thiku ici ri arathie na nduthi kana arathie na ngari veterinary wa thiku ici ari mbere atata ari mbere nene muno ucio ni wira na ni wira mwega na nduri gender koguo riu turi ku niwe gukorwo githeca ng'ombe ni gutheca ng'ombe utakire na veterinary atumia atumia na niyo ingiri ni tugutheca ng'ombe ni tukuruta thigira ni tuguciarithia ng'ombe iyo utiri undu tutangika we no weke CS ng'ombe ng'ombe ni twikaga kuthiaga riu na irathi koguo thiini wa vet ni ukuona ni kuri urathinja ni kuri ureka surgeons koguo ni guthiaga na irathi icio no mawira macio ni tuteithanagia he ng'ombe irari na thina wa ritho koguo murimi aroka ara report thiini wa center itu na riu ni turathira na turaanalyze so ni ndenda gusalute wa DVO tondu ni atuteithagia muno etagwo Dr. Chege so ni tuthiaga na tukanyitanira so murimi ucio na ng'ombe yake ina thina wa ritho na uroneka tori wina thina wa cancer tugathie tukarora maundu macio no uhote kuruta
ka piece tware thĩinĩ wa lab tanjere ni gũthiĩ ũmĩrore ĩni maũndũ macio mothe ũndũ ũrĩa wothe wĩkagwo mũndũ no wĩkwo nyamũ tondũ nyamũ nĩ cia bata mũno na nĩcio itũheaga mbeca ũrakuga rĩu ĩgathiĩ ũrauga atĩrĩ they are referrals they are referrals kũrĩ handũ ũthiaga ũkona ona David thĩna no akĩra ngwenda mũndũ ũngĩ ĩni rĩu tũgathiĩ ũguo tũgateithania nao koguo ũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩtũrema tũnyitanĩire koguo tũwakaga as a team koguo tũgathiĩ na tũgatigĩrĩra mũrĩmi ũcio nĩ akena ĩgathĩnjwo ĩgacokanio na ng'ombe ĩgathiĩ na mbere na gũproduce. Nĩ mũteithagia nĩ tondũ twĩragwo ũrĩmi nĩ devolved mũrutithanagia atĩa wĩra na county government kwa mũhiano ta rĩu governor witũ mũthuri ti Kahigari utathirikari ta county rĩ devolution rĩ kũrĩ kũndũ mũkaga ĩkamũteithĩrĩria rĩu ũndũ ũcio wĩgiĩ devolved government nĩ tũteithĩkaga na county tondũ rĩu ta ũguo ndĩrauga ũhoro wa ndagĩtarĩ he is the DVO ũrĩa ũrũgamĩrĩire rĩu gwitũ Ken East koguo maũndũ marĩa mothe mena challenge thĩinĩ wa county yothe nĩ tũhotaga gũteithania na ofici yake I mean the private practice so nake arũgamĩrĩire mwena wa thirikari koguo we do things in collaboration so no hote kuona cases na kũrĩa rĩngĩ kwĩna nginya outbreaks na rĩngĩ we ndamĩmenyete so nĩ tũripotaga we do reports to the office ithuothe arĩa me thirikari-inĩ arĩa me thĩinĩ wa private practice na wona twateithania rĩu at the end of the day tũrenda mũrĩmi witũ akorwo arĩ satisfied. Nĩguo itanacoka kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ ndĩronire kaũndũ kangĩ atĩ tene ndeciragia ũkũgũra ndoba kana ng'ombe na ũinũkie no ndonio no abatara marũa ma veterinary marũa macio moya gwatwa marĩhagĩrwo atĩa makorwo marĩ make marũa macio nĩ mateithagia mũno tondũ no ũkorwo rĩngĩ ũragũra ndoba yaku ũramĩruta mwena wa Timau na ũrenda kũmĩtwara Endarasha kũrĩa gwitũ kũrĩa kwanyu koguo ũhoro ũcio naguo kũmĩruta kũrĩa nĩgetha ũmĩthambie ũmĩtware mwena ũrĩa ũngĩ marũa marabatarania tondũ no gũkorwo kũrĩa kwĩna mũrimũ ũrĩkuo na rĩngĩ kũrĩa inyuĩ mũtiũĩ kwĩna outbreak nĩ kũriport kũrĩa ũguo kwa ofici ofici ya thirikari na nĩkuo gũkoragwo na DVO nĩ kũrĩ arĩa moyaga records icio nĩgetha gũkamenywo atĩrĩrĩ kwĩna thĩna gũkũ tũgĩcabirisha nyamũ itũ tũmĩtware in another county koguo angĩkorwo gũtirĩ na thĩna marũa macio nĩ makwandĩkwo ugacoka rĩu ukandĩkĩrwo mangĩ ma kũrĩa ma consent nĩgetha akauga atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩa ũrarehe no ũrehe gũtirĩ na thĩna o wothe kũrĩa ũraruta nĩ ngwandĩka nĩ ta ndoba cigana ndĩrathamia nĩ ũkwandĩka nĩ cigana nĩgetha kũmenyeke atĩrĩrĩ ũrathamia nyamũ cigana ũna ũgĩtwara kũrĩa to nginya ũici naguo nĩ mũingĩ mũno ĩni rĩu ahota gũkorwo atĩrĩrĩ ugire nĩ ĩmwe no marũa namo mandĩkĩtwo nĩ ithano na njoke nyandĩke ngari ĩni ũcoke rĩu wandĩke atĩ ũracabirisha no ratwara rĩ nyamũ nĩ ibatie gũtwarwo ũtukũ itibatie gũtwarwo ũtukũ batie gũthiĩ ũkĩona nĩ ũkĩonaga nĩgetha kũmenyeke atĩrĩ transfer ona ndĩkĩrĩ na opaqueness hĩndĩ twacemanĩtie na mathĩna ma opaqueness njega ũndũ wacio atĩrĩrĩ Daudi ndĩmwĩtaga Jakubu Daudi Nderitu bata wa mbeũ njĩthĩ kwaga kuoya mathomo megemaine na ũrĩmi ithuĩ twekĩte ũrĩmi ndathomithio nĩ mwarimũ wetagwo Irũngũ tũgaticha Irũngũ kũrĩa ũrĩ nderirwo wĩ principal ngũcia andũ arĩa othe mathomithagia rĩu nĩ ma principal kũndũ na manjĩraga nĩ hĩndĩ mathiĩ makĩritaga bata wa andũ anini rika rĩanyu gũthoma kĩrĩra kĩgemaine na ngirigaca toguo horo ige vet ureka genetics ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũraiyũkio tondũ nĩ njũrikana kwĩna kĩgomano mũraya nakĩo kũrĩa Uganda kĩa andũ arĩa ngamaneka ithomo icio cianyu thĩinĩ wa Africa mũracemanĩtie gwĩka atĩa tucemanĩtie ũhoro wĩgĩmaine na youth involvement yao kana kwĩ engage na ũrĩmi purely hatarĩ na ũhoro ũkwega kana ũkuma ũhoro-inĩ ũrĩkũ nao niĩ tani no ndĩrutĩre kana no njĩre thirikari arutwo arĩa makoragwo marĩ faculty-inĩ ĩtagwo agriculture and environmental studies thirikari ta ya Nyĩrĩ hori mũnenjĩrĩgia kũmĩhungura hĩndĩ ndathiĩte kwĩ gavana gũkĩmũnengera harĩ marũa ndabataraga makwadimĩtwo
kuria South Africa we no mwaka angiasainire marua mau kana no ni ari ahe na ni akiheire gicoka ningi giuruka kana tukiingirana na the chief of agriculture in Nyarika county na other officers daoria kiuria kigemaine AJED student AJED ri kana moe kaineri thirikari ni tige guthomithia andu tondu ni mathomete muno kothi teo ya AJED ina arutwo ingi muno AJED ni murutwo ungituika agithie tuike extension officer na athie kirathi agathomithie AJED iyo ikoragwo hana uguo AJED student at university no athomithie kirathi agriculture biology na no atuike officer ikori kana mwalimu Irungure atothomithagia girigaca na biology na food science actually no ugi uria wina andu acio maga kunengerwo tondu ni wa university hari ciana namba twayo scholarship ici cia Help to scholarship ndwenda kumenya kuria ni ngarikiriria niki taruteo mwa scholarship ta bia cigana Kenya no taruteo umhetwo ne FAO yo de besa between mundu akirikio utami ni 1.5 no hiwa na kureta ito ni masters kana ni master 1.5 alu no ni undu wa kuriori na ku ko ni guku no ikoire na hivi so scholarship ino ya Help ri ikaini wathomithia andu mahuthire uga totaru ugithoma chuka ni mwahetwo Help ni ndairwo mbeca iria na ndireketie kuriha ndairwo ngirikia miaka na ndari na 185 kacia kirene ni ata ciari nini no ni iteithagiriria citu ciagiokaga mbeca nyingi so ria mwisho ndoni atadarihire ngiri 250 ndiregithitie kuriha no ginyu no urireha na no wega ugu wagweta niguo twabe twikirie aikorwo no ire tubeca twa Help rihatu niguo no akiona niguo andu anao magithome were hatu kanini abaitho mundu athia akeiguithania nao mukarikanira ni uri fechura go kanyamo kanini niguo nacio mbeca icio ikorwo igithomithia twina Lydia Kibe kuria kuma kuria mwana wa Rumoro Elizabeth na uturwa maundu mangi matiganite ono horo wigie mimera horo wigie kuhanda na mbura ni roga ndio ndo gutura hihi hera muthuri wetagwo Cieni nyo Cieni njoro kwa Cieni Cieni kamuri gaire Cieni ri auga tagaithia ni bango ndio mwachimu wako kuria mwana wa Ken muthuri ti Njoroge wa Inaina twina Lydia Kibe na ninge Jakubu Derito thine watwara itu yake muri na mundu auga njenga kiumia kira kengenya gakorwo agicoka muthi na mbere na undu ile mawanyu twikarie tugicokereria kahinda atari harara riu riri ikereka ritu ria muthia na mugutwira kuria mwikoragwo hena mundu anjira ati angienda we nake gwika genetics hihi angi apply scholarship na njere hana atia ni njue ni gukokore maundu macio riu ri he nyamu cia haria ria raina macio ni cia ututha tahe bica riu ri vet riu rora nyamu icio ni mahiu mega mahiu macio ni mega ginya ni maraturora maikarete mari upright mothe ginya mbuku ona ginya mbuku ni rahurwo bica kogo mahiu macio ni marore wega ni rona mwiri wi sawa kogo ni mahunu ona korunguku yo ni akenene ha muno hakuhe igane ndofari no ni kuga ate wetha kana ni bica nene hieri ucio riu urimi nyamuri haya ni mundu anjiraga ati waiga mahiu umende indo cia thakame wakorwo ndukuhota tiga ura ni mundu hotete kuiga mahiu tabica te wona ucio ni mundu hotete kuiga mahiu ni kuonania ni marahuna hari kindu kingituaga uhoro wa uguo tukugite uhoro wa kunyihia mirimu itagwo biosecurity koguo ni urarora utheru thiine wa kuiga mahiu maku mahiu mahuna ucoke uige utheru ucoke wike kindu gitagwo deworming kuria andu mahuthagia muno ni njoka ni njoka ni ciaga kuoneka
no nĩ citũmaga kĩndũ wone ti gĩthaka. Koguo kĩndũ kĩu ũngĩkĩrora ũguo nĩ ũkuona rangi wakĩo ti mwega. Kwĩ hĩndĩ nginya ng'ondu citũ cienjaga ukona nginya guoyo ucio nduratwarana. Utanjira atiriri kuyenja ni kuhuta ka ni gwithambia. Igutire tauta hamshari ni cienjagwo na magathi. Ndofari nyonaga ikiyenja. Kuyenja niki? Kuyenja ni maita maiganona. Ng'ondu yo ngimirora uguo tari wiria i haria. Ni urona guoya wayo wothe ni wigananiirie. Ritanjokeria mbica yo. Guoya ucio ni wigananiirie. Koguo agiko guoya ucio ni wigananiirie wega. Haria urona hena black. Ni black ithaka. Koguo ti black brown. Ni rashama. Ni rashama. Ni kuonania kindu kiu ni kihe dawa ya minyoo wega. Kuri kindu kingi twitaga cumbi. Cumbi ni uri madini mithemba mingi. Ucio naguo ni uthondekaga rangi wa kindu. Koguo nyamu yo ingihuna icokerie cumbi wega icoke heo dawa ya minyoo na ihurwo dawa. Koguo ni tweheria maundu megi mirimu. Ndofe yo itu, ng'ombe yo itu ni ukuona ni ng'ombe healthy. Utungieheria mirimu thiini wa mugunda witu. Tucoke tuhunie, tucoke turore uhoro wa utheru. Mirimu ni yehera. Koguo ni gutuhe returns ile turenda. Koguo uroiga wakorwo ni ndofari. Ni ndofa. Ni bati kuoneka ni ndofa. Ni kindu githaka ati onawe wathi uguo ni urona kindu kiu no gitanio nawe. Mahiu tautere ira ni Hampshire. Kana koldo kana iri kwino ino ya gatagati. Muthemba uyu ni wa Hampshire. Uyu ni Hampshire. No ni Hampshire iri ngi ni ndofa. Iri na kiongo kiu. Riu ni iragitigana tondu ino Hampshire ni kiri ya muthemba ginya wa maguoya. Koguo angikorwo maguoya macio mehori ni urona ni maguoya mega. Menyitirire tene ni mendagio hindi kwa na iganda cia wuna. Tau ndofa tere ari ni roneka uiru. Uiru ni muthaka. Uiru ucio ni kuonania ucio ni mundu hotete kuramata mahiu make wega. Ni ucio ni ahotete. Akorwo ni eigire mahuti make wega ni iraria kahuna. Na ni igite utheru wayo na njira njega. Kuri kindu kingi turoraga. Thiini wa ndofa kana ng'ondu. Hooves citagwo te. Mahungu macio ni tumarengaga. Ni turengaga. Kwi hindi ungiona ringi murimi angikorwo atoi wega. Angikorwo aigite ng'ondu ciake. Ringi cigitwo thi. Thitiho hega muno ha kuiga ng'ondu ici ciendaga cikaigwo iguru nigetha kuria iraranga kioro giacio bibi ni kuhota kugwathi koguo ni ugwikira kwina space mathugumo macio ni maguikuruka ni igukoma handu hega tucoke tumenyerere mahungu magaikara makirengagwo ni gukoragwo na tumacini tu twa kurenga koguo ona wamiga mahungu mayo mari mega umihe dawa ndilionekaga ina imira kuhindu onaga ng'ondu cihana imira tajira atiriri he handu ndagurite cigioka ciina kemira no gicoka githira ni kuhuta kana kemira kionanagia ki kemira ni kionanagia either nyamu yo ringi ni rahutwo ni riera igakorwo ati ta pneumonia yukaga na maundu ma muthemba ucio no one kiruta kemira hindi ngiruta kemira clear hindi ono yonania atiriri no korwo ringi na murimu kwi hindi rutaga kimata kingikuiria ngoro ndi koragwo na igunyu cikoragwo kiongo koguo ndofa na mburi na mahiu ni maroraga o mirimu ya mahuri o tandu ni iroraga mirimu ya mahuri pneumonia ni iroraga pneumonia mburi ici citu worms ni kindu kingi nakio kingionania kindu kiu kiega uhoro wigie njoka haya mahungu macio kwi kindu gitagwo foot rot kuri makuragwo nginya ni magakuririra ukona ni marabata one riu gukuririra kuu ti kwega tondu nuonaga nginya guthie ndirahota na ogwe tarahota guthie ingikorwo riu ni ndurume ona nginya mbegu ndirihota kuhe na njira njega no irathuguka ni to irathuguka ndiraria uria kwagirire ogwo ni kuga nginya na haria one ogwo tigwo kwagirire koguo mahungu maitu tumenyerera na njira njega na kau ne ngwenda kauga kurenga ni kauga kurenga tumenyerere mahungu na gutu mabati kurengwo na matigoke na ukwina thakame imatigoke na guku kuri undu ukuona makuririire ogwo makuririire ri pati ekoragwo eha iri nyumu no twaturengaga ndwara no twaturengaga ndwara of course iri gukoma tautene ri ndonaga ng'ondu ciakomaga gicego gwakorwo ko no gwacoka kweo no gwakorwo kwina ndoro nene mo uhoro wa comfort ya mahiu ugukoma wega ni kureha production of course yes kindu kingikara wega no nginya gikuhe matokeo mega ni thayo uhoro ni ti thayo riu thayo ni guturetha hari nyamu itu umige ri very comfortable
akorwo ni kwambata yambate handu iguru ikome wega tondu ni irire wega turutirio hari uguo hakuria that is nutrition na twamihe cumbi witu na njira njega koguo riria irire yahuna ekega kome handu hega mai na moni tauni njira mundu wakwa ndukahe mahiu makwa mai magithima mahe maruwi hau ni ngoro ngegete muno hau ni ukoragwo wi sawa mai maruwi mai marathie ri kuri indo twitaga nginya thambara thambara ni cikaraga kundu mai marugamite wahota kuona ringi ndoba citu ni iratwarwo handu mai marugamite mai macio namo kuu ni kuo thambara cierereire nicio irehaga bilharzia riu nyamu ni haragwo no ituma nyamu ithugume thakame ni ithugumaga thakame koguo riu twenda kumenyerera liver flux kuria kwi mai marugamite ningi onamo matikiri na hygiene kuri hindi ukoraga mai ni marugamite mena ngirini nyingi muno reke nyamu citu inywe mai mega koguo oria turaciga kwina nginya indo ingi citagwo automatic drinkers thiini wa nyumba iria turakira mahiu maitu tuga technology ni rathie gicenjagia koguo ni twaigaga kidiramu kana hindi tuonaga ati ni irakirwo kindu kinene igatura inyuaga mayo macio magoko makongererwo ringi ni iranywa mai fresh koguo o uria tuthambagia than no go tufatie kuiga utheri ucio wa mai ikayo mai matheru maria matigara ugaita ugathambia ni ugathambia gwakira ni fatie kuria a consultant kana hi architect aku designire kuria mahiu maku marikoma wakone ng'ombe wakone nguku hau ni haukaga wega tondu ore iguikara wega na space ilia ikuria na mwaka uria cigwakirwo na itigakirwo kundu ati ningi ciathie kioro kiri ikoragwo kirio kuu koguo ni turenda ko ni ndoba citu ri kioro gigaikuruka na thi bibi cio ri cigaikuruka ukahata ukahatwo ningi umenye thumu uria naguo ungiingihana ndureherio ni ureraga thua ahota kuigwa murimi akiuga ati thua ni cingihire muno kwa mburi gukire ndawa cia kuhura no ni tukiendaga thumu ucio keherio koguo general hygiene that's management atiriri niguo njoke kuri ndagitari ati ningi ni hakinyaga handu ndoba kana mburi cia kinya igakirwo maternity ni hokaga wega muno in fact yaringirira ati ikamurwo ni hokaga wega muno riria uramura the mothers no cikorwo ciringiriire tariu hari undu twikaga ni twikaga vaccinations cia ndoba kana mburi citu riria cie mahu mahu mangi twika ati ni manja gukuririra kuri vaccines tuthecaga itagwa enterotoxemia ni teithagia twana tutu tondu ni tuciaragwo ugacoka ukaigwa murimi akiuga ati twana ni twaciarirwo gakinya mieri 2 ni gakuire koguo arimi ni tumateithagia tukamathomithia uhoro wigi vaccinations ni kuri mithemba mingi ya vaccinations especially hari mburi hari twitaga PPR na vaccines icio ni irari na thina kahinda karariho koguo ni twendaga arimi maka embrace uhoro wigi vaccination nigetha itikage na thina wa mahuri koguo PPR ni nyitaga mahuri no kona nyamu yo ni yanjia kuharu igithie thiku 2-3 kona ni yakua koguo ni twendaga kunyihia gukua kwa indo citu nigetha tuone our returns koguo ni kuri kindu kiu nakio vaccine yo gitwitaga enterotoxemia nayo ni tuthecaga ici ni kituigo twamure the mothers nigetha tukahota gucimanage wega na iheo supplements ikugirio guthie githaka akona irathie riu otoria atumia bathia thibitari niguo ikirorwo ci hakuhi nigetha ona cingithie kuria ri wahota kuona ringi ni ringirwo ni ndurume na hindi yo niguo ringiriire koguo ni tutirenda ku interfere nayo nireithio handu hakuhi nigetha tuhote kumihe indo iria ciothe irabatara ingi uciari wayo ni tukuhota ku monitor kuria andu angi nao mariricaga cigathie githaka igaciarira githaka koguo undu ucio naguo ni turageria kuurora nigetha riria hakuhi nursing a mother is so nice na nginya ona nyoni ona nginya ati ngui ni ibatie guthecwo njanjo ni thecagwo njanjo ni kuri njanjo twitaga pavo ni thecagwo twana kuri hindu iguaga arimi makiuga ati tugui tunini karaharirwo thakame karajia gutahika karajia kuharwo ringi karakua ati ni karameririe magego koguo bathe kwena kindu takiu gya kumeria gutire maundu macio ma kumeria magego tondu bacteria icio kana the virus undu ucio uciaranagira thini wa kini koguo aciarira kuu kinini gacoka gaikuruka nikio raigua horo wa kuharu akaharwo thakame gakanja gutahika ringi gagakua koguo ni tugiragiriria na gugatheca wiki ni 6 cia mbere
nginya mieri 2 ni kuri ngitagwo DHLP na Ribis koguo ni kuri vaccine ina kire ina tumetaga ina kadi na kadi nacio ni very important haria tugire horo wa kuiga records citu ni undu wa bata muno nurugu igiroma mundu kana ni gukamenyeka atiriri ino ngui yari theci ingi thirikari itu ni teithagia tondu ni ukagekanirira ni gugakorwo na njanjo hindi fulani gukaniriro makanitha-ini maundu macio tungiaga kumoya no huthu no tuteithike muno ni Jordan maroria uhoro wa taro ona koja iduna hena anake matagwo aridi ubirie kurima muri etheti akuruta ithwe niguo makihota kuria ati ukururia atiriri Jacobo kuri mundu munini tondu ndirona pathways keraga ni STEM aga science no uringiriria waumagara uguo umagara ngete no uringiriria mundu munini guthoma ngirigaca no uringiririe mundu aikorwo scholarship ya kiruta na njira riko mi akuri mbeu njithi wa ino kuma encourage tondu life ya tutola Ngai ahete mundu na noguo ambiriirie twari o turie na tunywe mundu ainagire acokagia ngatho ndikuhoya kindu ni uhuthire kiria Ngai akuhete so umuthi twauma no turiria no turinyua no ndigwiciria aria andu ni nguthia ati ndiciri horo wa gwaka nyumba no kuria tukagira no mwaka mundu ariria uguo wenda kuota no tu market tau ya Dofa atutingihuria thina wa the tingihuria aiko tau Nyeri county 85% ya nyameri iria goki Nyeri county yumaga Laikipia Samburu na kuna space taki ni igirima over 5 million sheep over now tulole atiriri population kana tweka maundu general taruo konita twa guthi na entity cigimainya atiriri sheep production in Kenya irarijira between data ya irarijira between 15,000 to 15 million to 20 million au ni kanyamu kanini muno so andu anini mundu ni ambiririe ngiri ona ngiri 10 ni hari na space gako tondu ndakaige uguo tu edu na karanja na rindi guku marauga atiriri ni tukwenda kurima no tukuruta mbeca ku cia kwambire mari horo ige capital kucia to harikia mundu akionaga ona hula mafuti ri angirumia tugondu twiri uguo miaka 10 akona utonga uria tangiona angitura hari ari utongo ndaigua kiuga so ni wega turore na njira yo igimainie na ati kiria urenda ri oya time we mundu mwithi nigetha by the time uratuika ati ni uthii retire ugathii umaira-ini maku ona ndigwiciria ati hari na mundu wakwa guthumbura wa utinda ukiririkanio imwandiko na something no mahiu no marike mundu like na ko he horo cio tondu riri wenda kuga ati mahiu no manyandike wega ukira undireka na ona nyita rupa ni ndigwiciria tagwe warikia ni ugetha wira kana ugaikara mahiu-ini ndenda uthi mahiu-ini na nikio ndina uhoro ikimenye by the time ndacoka kona ngira unci uhoro ikimenye na irio cia mahiu na wandiki wa mabuku megimenye na mahiu na consultation itagwiciria ati undengere ati ndigwenda gucenjia ati njuke kamemere karie nie guku ndikwenda wala kuhana thungu iria cia kore they have taught me no twaciana iria toni joto yakwe gutiri hari mundu mwana no guragweta ona roigi mundu kira guthii thino nyamu wa gweta fao ku South Africa mundu hiyo ngenda guthii guthoma ndio kawe na namba hiyo ngiteithia ciana icio ona mateithie na namba na one ni ati no mwaka mundu akorwo hari project twekaga mundu ali university weka project ri to mwamwika muri group ri twatuika ndwarikia riu akorwo na ingikwira wandike project ya gusolve a society problem kana a society menace ndwarikia so neke andu mundu akandika project kuringana na githomo giake okiria mundu uri field iri ari na agaikia website taruo ya fao ikia website cia thirikari
ona okonta website ya iria cio thino tondu na Kenya no ukire cia entity cia bururi uyu ri mwarie kuruka akagwa ati ndona handu kanyagio ndona mundu ndetha wira na ndirona ugatawe wambiririe wichuka university kana wambiririe ku ndamenyire chuka udametora yale ya ship production igemenye yale project yako gamio ya na gametindika ginengerwo ngona ha uguo na ari mohota kurora kona tarithe na tiko dukorithero scholarship ciama just drop it. Okay, ko toginyo korwo wi mundu acha toginyo korwo wi mundu just drop it opportunity cikuo. Okay, na ru namba yakwa ni undu wa consultation horo igimenye na free consultation not free in terms of student that is kwaria na horo tocio. The other one horo igimenye na kuhe mundu ugi ucio wigimenye wenda kwambiriria tu nugu tugwika no heane namba yakwa. Okay, to heane namba yako namba kunere ko hi tugithigutira neo 0711 21 26 that one itali no horogi wigimenye na andu mamenya wewe muthuri niki gatuma utanetekera mutahada ile muthuri ndagerie ndithie my life friend GD Muthoni na mamu areo kuria mamu areo na Rumoro. Okay, asante sana. Asante chetagwo Jakubu Nderitu Mwaki riu ri ni watu he horo mwega ndo maroria nake redia nake magikuruta na ikiuga ko kiamo chokuri tau wa maki ati uhano no ri ndagitari wa mahi na ndona wina ngari nene muno ukano wona huko ndari gote haya kayore ni webesha kana uko veterinary veterinary ale mokate na mokaga tu mokana kari kari no gori kari karo hihi hari maundu maria moyana go taro cienia njera ngano mwendagiria mbembe hihi tugithi gutirihana hi mundu ngenda kwaria nawe akunyita na mbere. Okay, thini wa vet ni ri besha ni njega na muno ni kwanja na passion. Tene wonaga tweragwo ati vet moikaine ati ona moka aguke murevi tari ati no nginya mbia rute roko nigetha acokia rute wira na utagutheca ngombe la gutari utagutheca ngombe la gutari koguo undu ucio ni ucenjetie na nitwikaga maundu megie gutara arimi iyo ni consultancy tukamatara uhoro wigie uria mangihota kurithia na mone besha uria mangihota kurima indo cingiteithia mahiu mao na uria mangihota nginya kuinsure indo ciao. Nufati kuinsure tau nufati kuinsure ndofa ni ufati kuinsure ndofa ta uri mukwaragiria ati akiro igana ria 20 umenyo ni investment nene muno koguo ni gukoragwo na maundu megi insurance na ni turathie tugitaraga arimi uhoro wigie kuigira indo ciao insurance nigetha ukamenya geo ni asset. Okay, koguo ti ati wona wa miiga hau ati uriragwo ati ni kuire nigetha turigiririe maundu maya mothe na in fact insurance nyingi ni irari 90% ya kindu gia kukira ya mahiu koguo yukaga igeko assessment ikamenyeka ni ya value ya besha ici ni ukuriho 90% within a very short time koguo undu ucio ni turatara arimi nigetha matigathi makioyaga undu uyu na itheru nikio ngwenda guka hau hatiriri urimi ni uri besha koguo angiko kindu kiu ni urakigira insurance ni kuga ati kindu kiu ni kirakuhe kindu koguo nitwakena ni undu wa gukorwo tukiaririria uga namba yaku ni ko andu mangigukora namba yako ni 0714 685 449 on Facebook the Eastlands Farmers no turute hau uguo na twikuria na Rumoro na Rumoro tukoragwo tukidiru na maundu macio marimi ni tumateithagia maundu megie urimi ni tumateithagia horo wigie nyamu twina timu njega muno ithiaga ku visit farmers na thini wa mirimu iria yothe mundu angikorwo akiface kuria thini wa management na uria wothe ungienda kurima indo ciothe right from indo ici nini nginya tunyau small animals and large animals ni tuguguteithia consultation ni twikaga koguo murigaini na cieni turigaini hau na cieni hau he murika muizi turi hau uguo kianda raini ire ya toto koguo ndungitwaga hau mwitagata twitaga Eastlands Farmers. Okay, Eastlands Farmers ugeithire muno muthuri wetagwo cieni acoka kuria mwena wake ni guciana ndekigara hau no ni ru ni no giteithio tuhu horo higie mahiu tuma na redia kife Zavet dagitari na ninge Jacob Nderitu Mwaki ajurate haya
kai mukuri no agithoma genetics athomagira kuria Nelson Mandela University kuria mwena wa South Africa wagicoka ndugakigeithania andu acio kiugo kia mwathani thaburi 35 kama hari kemwe thaburi 35 kama hari kemwe rauga mwathani ng'eng'ana na aria marang'eng'ana nanie ni mwaigua inyue mwathani ng'eng'ana na aria marang'eng'ana nanie urwa na aria mararwa nanie ni kiugo kia mwathani tucemane muthenya wa mande kwa edu wa Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 5 thina tabarira ya tabarira itu ya kimori muthenya wa mande ningi tucemania hwaini muthenya wa mande tabarira itu ya okera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko tukorwo tuthie na mbere ukorwo igi urimi ugutwarwo gwako na mahiu uigire insurance tuciane wega uhoro ucio na ningi to uguo ona uhoro igimainia na migunda ibangu ateti andu matindaga magiuka ati tondu kwi mirimo ithwe turatwarira mahiu maito mugena muthenya mwega ndakiona naguo uge ni mambiriria ni marikia gutonya na tondi kwenda kuhitia mugena muthenya mwega ngujoke gutware kuri studio A thina wa uge mugena muthenya mwega.